wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agweta China na kaũndũ ka mbere China mambire gwĩka mbere ya gũka mambirie kũbanga maũndũ mao nĩ kũbanga ichiothe harĩa na kũhũra rithathi nĩ economic crime death penalty nĩguo ambe weheria andũ arĩa maraiya mbeca iria ciagire gũkinyĩra mũndũ ũrĩkũ ũrĩa ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno wa kerĩ magicoka mũndũ ũrĩa ũkũheo mweke wa gwĩka ũndũ kana andũ arĩa manaheo mweke wa gwĩka ũndũ rĩ to woyo na kũu na wanakorwo ho tariũ ũgĩrwo studio ĩngĩ ũrehwo haha na wambĩrĩrie kĩrĩrĩmbĩ na kũrĩa ũrarĩ nĩ ũragũithĩtie so you have a track record and especially agĩkorwo wanaheo mweke no kuoneka no ũteithie andũ rĩ then you are given that other opportunity ũngĩkorwo wanaheo mweke and you wasted it either by making unnecessary noise or by actually running down institutions na nĩtwĩkĩte ũguo gũkũ bũrũri-inĩ ũkona mũndũ nĩahekerwo ũndũ na kũrĩa guothe anaranga gũthiaga gũthirĩte wagĩcoka kũmũnengera bũrũri eke atĩa naguo ndokera harĩa Dagoretti na ndoraga handũ hau ona mbere ya barabara ĩno ya kwena ũthakera kiro andũ aya itanda iria makĩte na itĩ warora indo iria ciakĩtwo hau rĩ kĩrĩkĩongo kĩnjũragia what else can we do tondũ productivity is there what is lacking is consumption thoko no nginya hagĩe na thoko na kĩrĩa kĩrĩ na bata kĩba kĩatwĩraga atĩrĩrĩ twambĩrĩria kwaria maũndũ maritũ toguo tũrageria kwaria and you know you have to look at mũndũ ũcio tiga tondũ atendie kwandĩkĩrwo maũndũ maingĩ no andĩke ibuku rĩake atũragia atĩ tũikarĩte ũguo na hĩndĩ ũkĩte wĩkirĩtie wĩna kĩũndũ kĩnene mũno thomete thĩ gathira wewe wacha hiyo ule mzee kwako anapeleka hiyo chakula kutoka kwa shamba na njia gani wa mbere acho wakuria na hiyo soko anapeleka nani ananunua nitakuga atiriri no nginya indo ici cithondekerwo market is very important twina infrastructure development nyingi muno na andu ni mari na production irathi na mbere they still need to be helped without doubt but there must be consumption okay uri ungi wina batani atiriri na nikio raigwa ngiuga ni uri kuyu mweru it is the character is the quality of us in leadership that is more wanting ukira economic theory irendekana it's us Dagitari ni agweta tu maundu na ndarikana ona kuria gwitu Nyandarua ri iria mundu gwitwo governor Kimemia ri aguraga iria akahe ciana so iria ri ku ni aheanite ka market kari oho nona the same theories we are talking about kwi hindi ndagiitwo no warucia cia mata muno cia ndaragwa muno tondu ciikiragwo kanyamu karia getagwo kabunda tukinyitana nake tukiuga kumanagia na guku ndaragwa gutiriki mundu gucoka kuruta waru ikirite hana na tukiguithaniria na andu na we did it in a crude manner tondu that was the other time na nake makithondeka nake a squad kiambiria kurura ku wakorwo utumithitie waru ikirite makarenga ikonia na magathie nario andu magikurukia waru the within 2 weeks andu mambirie ku benefit makiria kuno hakinya hari corona riri na kaundu mureka inywe ga guteithia andu acio na ti kaundu ndirauga guka kuma iguru these are things we have tried what we need is honesty from us as leaders tondu ndungigiria nyendie iria riu nyenderie ciana cia Nyandarua iria ati niguo yogoka kwendia we must allow for that opportunity that is there o mundu areko arute wira uria ungirutwo nikuga atiriri on top of all these economic theories kana iguru ria maundu maya mothe turaria maguteithia mundu uria ungi your honesty level is very important tondu gutire theory na ndikugwetwo guo ringi tondu na ithu no twambirie gucigirira haha na ni gucigeria ngiheana ngerekano ya kibakerera gukwira atiriri ni thomete kuma Makerere na kuria kungi guothe tia kundehera githomo kingi ndira kuona mundu uria ri ni arimire waru ni ciathie thoko ni endia na ni atigwo na mbeca okay haya cetigara ndeka ta ithatu guo kana inya agarire andu mena maundu mega muno ihinda ni ritengera muno heki uriro rio na mundu witagwo Munga Kuria aranjira atiri uria ndithia atiriri model ino ri ikahuthira tax system iriko tondu kiria kirariria andu muno na makiria ni magoti tondu marega ni turengirwo magoti muno Gaciori
ngicokia kiuria kiu gucokia na maundu maria mothe ndathikiriria aratakwa makiaria na ni ngwenda gucoka o haria Baranginyu na njire atongoria aya twina weri gutire economy mangigirira ha metha iguru yana kura na njira ya andu kuhuthira wambaga kuhuthira wina mbeca na kindu kiria giikagia andu mbeca mihuko ni production. China iyo daktari atuyoro uhoro wayo agweta 3 years ago. 3 years ago ni kuga already China GDP per capita ya 3 years ago yari kindu $9,000 kuma o haria thi muno miaka yo ya gatene. Economy othe kuraga ni production na ni ngoda tutafautisha maundu meri. He kindu gitagwo commerce na ni kiagwetwo ni daktari na ni ngumwiraga twimburiki economy o mundu ni ari thiori yake no yukaga ikarutithio wira guku andu-ini ndere laboratory ya economy ni kuri andu mari gutire economy again ikoraga purely on commerce ni kindu gitagwo mercantilism mercantilism ni kuga atiriri gacuri gakwenderia bairu ino ukenderia muheshimiwa akenderia ucio ungi ke economy kindu kiu tugitaga zero sum game wonganiriria haria thi no karamu gaka kauma haha gathie kari kinyo kario kamwe production yugaga atiriri ni tutige kubicanira karamu kamwe ni turute tuingi mukaruta tuingi through manufacturing niyo production he kindu gia keri na hendio kwagwetwo Nairobi Securities Exchange ni ngwenda gutofautisha na uhoro ucio. Nairobi Securities Exchange currently Safaricom PLC accounts for over 60% ya market capitalization ya kambuni ciothe ilistatwo thini wa Nairobi Securities Exchange. Safaricom na kambuni iria nyingi ikoragwo thini wa service industry, insurance companies, banks ikoragwo cie kindu-ini kia economy gitagwo facilitative side of the economy. Facilitative ni kuga atia guteithiriria andu aria mararuta indo. Economy ndingikora purely on facilitation ni ta wa kebara na nduri kindu gia kugera. Bururi wa Kenya ogwakwo gacuri twarora haria Baranginyu twambe tumenye tukuruta indo atia reke ndiki hau no tax wala na te tone tax ndiro daisi kuringana na figures cia thirikari cia Kenya National Bureau of Statistics. Kenya last year irarehira indo thini wa Kenya cia 1.7 trillion. Indo iria iraumire Kenya irathie nanja ni cia bilioni 600. Kindu gitagwo balance of trade ya Kenya in excess ya trillion imwe. Production yukaga kauga atiriri ni twambe tunyihanyihie uhoro wa kugera indo nanja mukarehe kindu gitagwo import substitution. Indo icio turarehe ibiriti, indo icio turarehe ibungo tungihotithia atia tondu tindo irahuthira ati science ya gutuma rocket ri tungimirehe atia andu itu makoro magika maundu macio. Tax irokira atiriri production isovagira economy maundu mahana atia wa mbere ikandika andu mawira gukagia thina wa unemployment yukagwa wagwithia thina wa unemployment gukagia kindu ningi kindu gitagwo synergy of the economy. Synergy ni kuga atiriri no uke wige kiganda gia guthondeka ngari haha mundu ucio urathondeka ngari hau ri ni athiaga kwenjwo kinyuthi-ini mundu ucio wa kinyuthi akaguneka mundu ucio nake wandikwo washimani hau kiganda-ini ri he nyumba komborete ya mundu maundu macio magaspa economy ya handu hau maundu macio mothe tax yoka atia reke ndikie tondu njuriagia tax ngari ino ya produce ri ikienderio mundu ni rihagirwo igoti wira uyu mundu wandikwo ri andu ni mwaingiha aria marariha igoti na koguo ithu tutirongerera akenya igoti. Kiria tureka ni riri wongerera production kana wongerera ukuria wa bururi ukuria ini ucio andu aria matari mawira magia mawira andu 500,000 ni marariha igoti. Indo iria irarihagirwo kana indo iria wa produce igicenjia moko hena igoti. Koguo bottom up tutirongerera igoti turakuria economy tuthondeke mawira na twake wana biashara haria methi muno. Ndagitari reke ngurie kiuria kiandikwo ni muthuri wetagwo ndagitari otawe wetagwo Kibisho arauga atiriri difference ya model icio ciothe twaririria haha ri ni kindu kimwe tu kurwa na ungumania ono gikona economy model njega atia agikoo guti indo ni ikuiywo hatire wira ne tutora tugite uguo tukuga ni ndimetaga efficiency na gutwika flow kweheria wastage yothe along the value chain na value chain ni kuma haria didi akiri mwashimi warauga all the way ugumania no mwaka tweherie because ugumania okaga tokoia ukoro kinyana kiru gitagwo conflict of interest ate hari mundu utagienda
for example na kuheana example ya kuria ya warushia mheshimiwa na kundu gwetagwo Meru ugithi cioro uria kwina ng'aragu nikitugira nikitu importaga bebe ugithi cioro kwina ng'aragu ukora Meru marigo makevuthera thoko na ni kilomita 28 niki tondu hari mundu ina interest ya kurehe bebe uthiaga all the way kurehe bebe kuma Brazil ukitwarire andu aria mena ng'aragu na warushia kuria kwa mheshimiwa no iriagwo nitikiguragwo koguo ni part ya the conflict of interest na ni gukire oishi wa besha na rimwe tukaga efficiency along the value chain tukagutweka furugo tukaga na a lot of wastage na ndaguthie break sorry no go no ma ndakuhoya muno njugi atiriri 1 second ndikwenda kai ndeki na nyine muri kwaria muno era kuga atiriri oringi gutiri moderator angigirirwo haha Kenyans have the know-how oiki uri otongoretio ni atongoria aria maracharia ite utambe weherio maya mangi mothe ni mana na conflict of interest na nikio ekiriwo thiini wa constitution itu conflict of interest nginyaria tukadi unande tweo icingi ciothe ni rafu na njuge wa muthia mundu agicaria mutongoria ri ndugacarie model cicio irerwo caria uigiririku wa andu acio agikoma ti na uigiririku no kamweke gake kage ga ukunyamaria maracia sorry hau ha na nigwenda gutiriha muno hau ha corruption na njuge gutire bururi ungikura ungumania tahuranitwo naguo mheshimiwa akioni na ugire China marathaga aici na acoka uga ati mundu wari ku ndagikorwo ekuo mheshimiwa akioni ngithoma history ya kuona president kana mutongoria wa China uria wari ku riri andu a China makuire ni ng'aragu wetagwo Mao Zedong secretary general wake ari president ira ningi wagiririe muno etagwo Deng Xiaoping no ndrenda gutiriha na riri conflict no njigirira kaundu itana uga nigwitikania na atongoria aya Kenya kindu kiria gituhotometie ni kindu gitagwo state capture ni tondu atongoria itu aria meitiria nene muno gitumio tangithie bengi uheo roni ni tondu kanya ici tukombaga nacio Fuliza na Mswari sio neto ni atongoria itu aguko bururi uyu state capture ngeneno mami endagia iria kuria gwitu Muranga mena andu itu akiharu ciringi 30 per liter 2010 thaisi marendio ro 30 no ni ngigura Nairobi half liter kabagiti ndakaguraga 30 hindi iyo koguo litego ka 60 thaisi ndirakagura 55 to 60 koguo iria ria murimi niticenjetie ria andu aria maroka magikira bagiti rigacenjia utongoria mwega wa bururi wendaga wathurwo mutongoria wa bururi weheria biacara-ini o toria Trump ekire tondu ugicaina mawatho ma bururi kaingi urithiaga ugacaina watho uria ukwagiria biacara yaku no andu aria maguthurite aremia iria andu aria marakomba mbeca bengi na Fuliza na iria ingi magakorwo makigirika nituinokei ona nginya ndona tatwakira ndimucokerie ngatho muno ndereti ino ndingithira no twikire ta show ta 10 nigetha andu mathie na mbere na kuelewa tuko tugika uguo guku kwa inoro nigetha andu magie na ugi ucio mataukirwo maigua nino kana nino engi makamenya niki kirerwo rure murare wega ucuru cine tucemanie haria Eye of the Writer Mirika na Jeff tucoke tucemanie Aramidi kuria kwa Newsgang mugie na kiumia kega na Ngai murathime. Greenland Housing Development Company Limited riu mari na ofota chamanitie nayo ni amu mena broti mwena wa Kirima Mbogo ndagika 20 tu kuma Thika town iria mari na thogora muhure ithanwa wa ciringi 150 ni manyitanite na Equity gukuhotithia kurihaga kuma